heshima na utukufu. Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nina amani tele. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo kanitha. Amen. Mwathani agoshwo. Hallelujah. Ona turi anini oguo no tukugosha Ngai na tukwambiriria na rwimbo kuma tenzi za roho, rwimbo number 16, kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi wangu tangu kabisa, kukubali neno lake lina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Ciugo cia gututongoria irauma kuma Luka 12 kamuhari ka 7. No rĩrĩ, ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare ciothe. Tigagai gwĩtigĩra inyuĩ mwĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Praise and worship. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Praise the Lord. Amen. Ndeithia gukaribisha ucio mwinake umwire tu nyumba-ini ya dadi witu. Tuko katika nyumba ya dadi yetu. Amen. Turenda kuga Ngai iria ingĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ,
nowe wiki, nowe wigoro muno. Amen. Haya, makofi ya sifa kwa Bwana. Gai regeshiobe Nuira wa mokomado Nowe reigoro muno Gotire tawe Gai regeshiobe Toroiga Wira wa mokomado Nowe reigoro muno Hallelujah. Amen. Amen. Orega yore hinyana do hatagwa nyondo wangoko wakunie nenyo netewega nekyo daiteka gokumia na goko gai monene na motugi wa Israeli orega yore hinyana do hatagwa nyondo wangoko wakunie nenyo netewega nekyo daiteka gokumia na goko washa netoe Hey!
ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario Otogerio Ngai wa ngai ciothe Otogerio Ngai wa ngai ciothe Otogerio Oragocwo Ngai wa ngai ciothe Orogocwo Ngai wa ngai ciothe Twende tuwashe twende Oragocwo Ngai wa ngai ciothe Orogocwo Ngai wa ngai ciothe Orogerwo Ngai wa ngai ciothe Orogero Ngai wa ngai ciothe Celebrate Jesus. Netwagotea gatoromeka uthigu netwanyihanyarira ine cia magoro maku tugetkwira gutire Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Ngai. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration as we worship you this morning. We declare there is no other God like you, Jehovah. Netwaiga gũtire Ngai ũngĩ tawe gatoromeka uthigu twaiga gũtikagĩa na Ngai ũngĩ tawe twanyiha tukiambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Who you are sitting on the throne of God. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration of God. We invite your presence in this place, everlasting Father, as we worship you, King of all glory. May you apply, oh dear Father, may you take preeminence, oh God, for the glory and honor of your holy name. Thank you, Jesus. Thank you, oh God. Thank you, everlasting Father. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi
sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, umejivika utukufu. wewe ni Mungu, Umejitwika utukufu. wewe ni Mungu. Wekiambereria na kerekerera twagodhatha yawe mokera gwashi. Wekiambereria na kerekerera twagodhatha yawe mokera gwa. Wekiambereria Wikiabereria na kerekero nitwagodhathaya wagereire ogoci. Wekiambereria Wikiabereria na kerekero nitwagodhathaya wagereire ogoci. mokera Nitwakohe ogoci, nitwagodhathaya wagereire ogoci. Nitwakohe ogoci, Never been in a God like you, King of all glory. Glory of Father, we honor you, everlasting Father. Thank you, Jesus. Thank you, everlasting Father. We worship you. We exalt your holy name. Thank you, oh God. Rucine rwa muthi ithe witu we uturaga tene na tene, o we ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, o we warutire muruguo ni mehia maitu nigetha ithue tugie na muoyo na tugie naguo muno. Ni twathengerera kigongo-inĩ giaku rucine rwa muthi tuyuritwo ni ngatho na muhera mwathani ni undu thiko ithathatu tuthiete maundu maitu tugeka maundu maitu na baba ni utumenyereire na ugatuikaria wega na families citu na wacoka wahingura mithenya itu muthenya wa umuthi. You have opened our schedules and given us an opportunity to come into your temple. We just want to worship you and to honor you for who you are. This morning, dear Father, as we stand before your presence, nitura acknowledge ati we no we Ngai, gutire Ngai ungi. Ngai ici ingi ciothe ni wira wa mundu, no we wi Ngai mumbi utombirwo. Na nikio nitugukugoca na tugagutia na tugakwenyiheria na tugakwambararia iguru muno. Nitugutia uthamaki waku Ngai, ona nitugutia ugoci waku mwathani. Na rucine rwa umuthi tukunyiha muno twi maguru-ini maku tukiugaga guthera ri guthera ni we Ngai mwene mbutu cia iguru. Iguru na thi kuiyuire riri waku, naguo wega waku niguo tukinyagiria mwathani. Urogocwo urio iguru muno. Ngoro citu ni ikenetio ni we. Nitukunyiha maguru-ini maku tutingimenya tungiuga atia twi mbere yaku ni tondu mwathani ni ukoretwo ri mwega. Tiga ukoretwo mwena witu ri Ngai witu tungiri kuhoteka. And therefore, Lord, we appreciate you. Nitugugucokeria ngatho, nitukwĩnyihia muno twi mbere yaku. Na riu baba witu mwega na mutugi, nituku acknowledge ati we ni we Ngai uria witagwo Jehova Jireh. Ni we ututeithĩtie mĩciĩ-inĩ itu na mawĩra-inĩ maitu. You have been our provider, and therefore, Lord, we worship you. You are Jehovah El Shaddai, our sufficient God. Ni ndiũ tũngĩrĩ kĩ ũtangĩrĩ ho mwathani, no tondũ ni ũkoretwo mwena witu
Ngai rucine rwa mothe nikio turugamite mbere yaku nikio tukite kuga ni wega tukite kuga ni wega ni kiheo kia muoyo ni undu ni kuri andu aingi marakomire hwai na rucine matinokira na aria angi mokereire thibitari aria angi mareina koma angi mari unconscious ona angi mwathani ni mathamite bururi uyu gutire kindu ithuĩ tukuhete no tha ciaku mwathani utukinyeirie ugatuhe rutha rwa gutuika matigari momuthi ria tugukomete mwathani ni tukwirigitwo watuhuhiriria mihumo yaku rucini watwara mwathani. It is not about our clock alarms, Jehovah God. Ni we mwene utwara horire watuhe rutha rwa gutura urogocwo uri iguru muno mwathani. Ningi twina ngatho ingi baba twinacio ni undu wa kiheo kia micii we ni woheanaga micii na ni woheanaga ciana na ni woheanaga spouses gutire mundu wathi ungiheo riongi urogocwo uri iguru muno ni twagutia Ngai ni undu wa gutuhe micii o mithemba yothe ya micii Ngai witu ni womiheanite na nikio ni tukumiamukira na ngatho na tugagutia ithe witu wa muoyo rucini rwa muthi Ngai twina ngatho cia mwanya ona ni undu wa gutuhe good health ni wega Ngai witu ni twagucokeria ngatho. Above all, Jehovah God, we thank you for the work of the cross. We thank you for your son Jesus Christ. Tigane mwathani re ithuĩ twari tuhu mwathani twari andu a ndũrĩrĩ tutiarĩ kĩrĩgĩrĩro uthamaki wari wa Ayahudi ukiruta mũrũguo agĩkua gĩkuũ kĩa mũtharaba nigetha ithuĩ tukonekana uthamaki-inĩ waku. We want to worship you, Jehovah God. Ni tukwenda kuga ni wega Ngai ningi gotweguoreria mwathani ithuĩ tugatuĩka gũkũmenya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We worship you, Jehovah. Rucini rwa muthi tugiuka mbere yaku Ngai, we are not ignorant that we have not walked straight in your presence. Mwathani ni kuri kundu kuingi tutakugocithĩtie na particularly mĩciĩ-inĩ itũ mwathani na gatagati gaitũ na ciana citũ. Ngai witũ ni turaguthaitha utuiguĩre tha turekere mehia maitũ makwa gutugocithia. Ria mwathani nderirikana uhoro wa Musa wĩra munene arutĩte na kwĩheana kũnene no akĩra tondu ndakugocithirie ndakaingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Twaguthaitha mwathani tuiguĩre tha Ngai tuiguĩre tha we ũrĩ tha nyingĩ tuiguĩre tha baba. Rucini rwa umuthi tukwenda kuhera mehia maitũ oro ũrĩa matariĩ mwathani marĩa tũĩ na tũtoĩ. The sins of omission and commission, Jehovah God, twarehe mũtharaba-inĩ wa Kristo tondu wa wendo ũrĩa warĩ naguo kĩambĩrĩria ũkĩheana mũrũguo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ tondu wa thakame ya gatũrũme ka Ngai. Twahoya tuiguĩre tha rucini rwa muthi ututhambie mehia maitũ nigetha tuthere na twĩtĩkĩrĩke kũrĩ we na nigetha igongona rĩa tũkũruta rucini rwa muthi nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we rĩtuĩke mũtararĩko mwega na we harũrũke ta Ngai wĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ biacara-inĩ citũ mĩciĩ-inĩ itũ bũrũri ũyũ witũ o ũrĩa we ũngĩka ta Ngai ũtangĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ. We thank you, Jehovah God. Ni tukuga ni wega Ngai tondu ni wonire ithuĩ tukorwo turi a Kenya. It is not by mistake. It is by divine plan, O Jehovah God. Na plan ciaku ciothe ni nginyanĩru na we wonaga mũico kuma kĩambĩrĩria. We thank you that we are Kenyans. We are not complaining that we are. We appreciate atĩ nĩ watutuire citizens a bũrũri ũyũ mũthaka na bũrũri mwega Ngai. Bũrũri warĩtio ũhoro waguo kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku atĩ nĩ ũkaũrathima beyond the hills of Cush, and there is no other else except the country of Kenya. We thank you, Lord, that you love us so much. Ona rĩu gũtaria ũrĩa gũtarie mwathani tũrenda kuga ũrĩ Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ na tondũ nĩ watho waku tũhoyagĩre thirikari. We thank you for the government of the day. Nĩ tũkwenda kũmĩiga moko-inĩ maku mwathani tũgĩgũthaitha Ngai ũmatare na ũtari waku ũrĩa umaga kũrĩ we na nigetha mathe bũrũri ũyũ na kĩhoto so that there will be justice for the widows, there will be justice for the orphans, there will be justice for all Kenyans to the glory and honor of your name. Mwathani kũrĩa ũkorete thirikari itũ ĩtaikarĩte wega nĩ tũkwenda kuoya mehia macio na kũhera igũrũ rĩao mwathani tũiguĩre tha ta bũrũri tũiguĩre tha Ngai nĩ tũĩ wana tũkĩra twanabangĩrwo ũru no mwathani ũgoka ũkaharagania mĩbango yothe ũkarũgamia kĩhato gĩaku
ona reu Ngai totire na guoya for the days to come, because in you we trust, and all governments are under you, even this one of Kenya ere thuguru amaguru maku ere ethe waku mwathani. Na koguo Ngai wito, have your way in this country. Tuteithie Ngai ithuĩ twa Kristiano tutige koina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo about the economy and the other things. They could be facts, O Jehovah God. No tũririkanie atĩ wĩra witũ nĩ kũrũgama ithenya-inĩ na gũthaithanĩrĩra thirikari na gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Nĩ tondũ rĩrĩ mwathani ndwaugire ũhoro wa politicians, ona ndwaugire ũhoro wa presidents, ona ndwaugire ũhoro wa governors, no waugire arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩkama ũthiũ waku na mahere mehia mao nĩ ũkamaigua ũrĩ igũrũ, nawe nĩ ũkahonia bũrũri wao. We pray that it will be so in this country, that kanitha nĩ ũgũkĩra mwathani na nĩ ũkuoya ithenya rĩaguo ũthaithanĩrĩre bũrũri ũyũ nawe wĩonanie. We are not ignorant of the revival that is taking place in this country. Ngai witũ ũrogoco na ũroneneha ta ũrĩa waugire, let this country be the springboard to reach the world with your gospel. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũtũmĩire ndungata yaku nĩgetha yũke tũrĩithie mwathani. Nĩ twamũneana moko-inĩ maku. We pray for fresh anointing over your servants, atĩ arũgama harĩa gathandũkũ-inĩ mwathani tũkũigua mũgambo waku ũkĩhĩtũkĩra thĩinĩ wake, tondũ we gũtuĩka ũcoro na wohuhe na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ wega Ngai, nĩ twanyiha mũno, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩa, nĩ tũkwenda kũririkana ndungata ciaku iria waitĩrĩirie maguta nĩgetha irĩithagie ng'ondu ciaku mwathani. Twamarehe magũrũ-inĩ maku tũkĩmeteria ũũgĩ ũrĩa warĩ na Solomon, na nĩgetha makĩrĩithia ndungata mbũri ciaku mwathani mairĩithie na njĩra ĩrĩa ĩgũgũkenia. Na makĩria nĩ tũkwenda kũririkana mũtungatĩri witũ DK Kamau mwathani, o kũrĩa arĩ twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩake na nyũmba yake mwathani. Rĩrĩa makumagarĩra nawe mwathani ũgacoka kwao ũkamatuga na ũtugi waku wa magegania. Let them lack nothing, O Jehovah God. Let no neighbor ever say, where is their God? Nĩ tondũ mwathani ũrĩ mahithaga ithagu-inĩ rĩaku na nĩ ũrĩ mokagĩra rĩrĩa makũbatara all the time, O Jehovah God. I bless you, dear Father, for this congregation. O mũndũ wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, any family represented here, dear Lord, twaciambararia na kũrĩ we, tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime. Twarĩrie rĩu tũgũkira ki nĩgetha tũigue mũgambo waku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho o tũgĩkũhoyaga o ũrĩa watũrutire. Ithe witũ worĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ta ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ona ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ nĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Sijaona Mungu kama wewe, na sijapata tena kama wewe. Oh, hakutakuwa, oh, hakutakuwepo kuabudiwa, ni wewe pekee. Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Nĩ wega mũno praise and worship nĩ gũtũtwara wega, tũma appreciate rĩngĩ, nĩ marutaga wĩra mwega. Handũ-inĩ ha Chania Blessed district ĩrĩa ĩratũlindio ũmũthĩ, nĩ tũramũ welcome gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa kerĩ
na muigue mwi haria mwagiriire. Ihinda riri tukugoca Ngai tuki presenterwo ni choir alafu ni Chania Blessed. Mwathani agocwo ringi. Umuthi uyu tukwina rwimbo rwa Sami K na Sami Irungu rwitagwo Kiriro, na tuguthoma ibuku ria Thaburi 34:17. Aria thingu makaire nake Jehova akiigua akimateithura minyamaro-ini yao yothe. Karibuni. Nawe otoraga aukariaine weterere muraika okiojuge mai dikereria oigwe uge wa Jehova ewo ya kibale yakuna witware onawe ugaga Jehova raigale ugetige kumaka nyamukerero gyaku nege kinyigoro kunyamare
none ndomereri umete matwine nekore nono mwero kayare dagwika otuko wa mathina okire guthira naguo mwihoko waku riu ni muhethuku onawe ugaga iguru niriagukireire Jehova roigari ugetige kumaka nyamukiriro giaku rigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niriagukireire Jehova roigari ugetige kumaka nyamukiriro giaku rigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niriagukireire Jehova roigari ugetige kumaka nyamukiriro giaku rigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira Chania blessed, Chania blessed. Jesu nikenaga ni wendo cio waku ugitikira kungwira ona itari kiene giekirigiriro kiria itari mbere giathumbire ujigirie nayo mekuru yarika naire ashaneneha ndeithia Ngai wakwa niĩ ndikanũrĩre kuo njeruhĩria hinya twĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ mũkĩamũrĩgwo Ngai gĩathũmbĩ ĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheho ya wĩtĩkio ndũrĩ nayo mĩkuru
Asanteni sana, twacokia ngatho ni hau tukinyite. Ihinda riri ni ria kumbura witikio na kuhoera ciana tugitongoria ni Elder Lilian Gitau. Mwathani agocwo. Ciana, watoto tukuje. Watoto tukuje. Twana toto mwendete Mwathani, inyue mwimanage manage make magathera tajata ota yake walie noguo magathakara manage nao magathera tajata ota yake walie noguo magathakara manage make. Murega ni kwega. Good. Nĩngwenda kũria kanitha tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩngwenda kũria na gĩtĩo mũno Elder Mrs. Gishinga nĩgetha tũhoere ciana. Tutasoma Apostles Creed pale, si ndio? Ndio tuweze kujua, si ndio? Na tunasoma leo na Kikuyu. Sawa? Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, akatũra akĩhaima kuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ gũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Mũtheru, naguo kanitha mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tupige magoti ndio tuombewe. Twagucokeria ngatho muno Mwathani ruciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe, ĩno yarathimirwo o tene na ĩkĩamũrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgoka ithe witũ wa matu-inĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku tũrehe twana twitũ nĩgetha tũrathimwo, nĩ tũkarathimwo. Nĩkĩo rĩu tũkwenda gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa Mwathani mathagathagire ciana ici kĩroko tene, macihe breakfast, macihumba wega, na maririkana atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia nĩgetha moke nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ tũkwenda kũririkana Jesu Kristo rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ, wahanaga o ta ithuĩ twana tũtũ tũnini, na nĩ tũthomaga maandĩko matwĩraga atĩ nĩ wakũrire wega, ũkĩendagwo nĩ Ngai ona ũkĩendagwo nĩ andũ. Rĩu twana tũtũ twitũ twĩ gĩikaro gĩkĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, atĩ toguo we Jesu Kristo wakũrire, ona tuo twana tũtũ tũkũre wega tũkĩendagwo nĩwe na tũkĩendagwo nĩ andũ arĩa matũranagia nao kũu matũra-inĩ, na twana tũtũ twitũ tũtikanone ũru ona ũrĩkũ ũrĩa ũkoraga ciana.
twana tũtũ twitũ tũtikanarware mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga twana tũnini. Twana tũtũ twitũ ona rĩu twĩ holiday kũu mĩciĩ-inĩ tũtikae gũtũngana na mogwati ona mamwe marĩa rĩrĩa aciari moimagaraga gũkaga andũ angĩ a kũhenereria twana twitũ magatuoya. Tũtũ na tũrĩa tũngĩ twĩ mĩciĩ nĩ twaku Ngai na nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra na gũtirĩ ũru tũkona. Ona rĩu ihinda rĩrĩ Ngai toguo tũkuga makiumagara hamwe na aciari ao magĩthiĩ haha na harĩa hangĩ, ũmamenyagĩrĩre Mwathani na ũmaikaragie. Ona rĩu ihinda rĩrĩ makiuma gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mathiĩ matũngane na arutani ao, nĩgetha mamathomithie na rũthiomi rũrĩa mekũigua. Ĩtĩkĩra Mwathani twana tũtũ kĩrĩa gĩkũhandwo thĩinĩ wao gĩtikanoime nginya tene na tene, tondũ kĩrĩa gĩkũhandwo rĩu nĩ ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ mũtĩ ũrũngagwo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mũnini, na wona wakũra ndũrĩ hĩndĩ ona rĩmwe ũkagonyoka. Tũtũ twana twitũ tũtikagonyoka orĩ mĩthiĩre yao ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga gũkũgocithia orĩ. Aciari a twana tũtũ matirĩ hĩndĩ makaga school fees kana mage irio kana mage cikaro cia gũtũikaria orĩ. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o tũkĩririkanaga arutani acio megũthiĩ gũikarania na twana tũtũ. Ũmarathime na ũmeke wega nĩ kwĩrutĩra kwao, ũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha marũnge twana tũtũ na matũikarie wega. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Amen. Twende church school JSS. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana uinuliwe, Mungu uinuliwe, uinuliwe, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi leo uinuliwe, Bwana uinuliwe, Mungu uinuliwe, uinuliwe. Mko salama? Nĩ mũigua Gĩkũyũ? No igua Gĩkũyũ? Good girl. Nawe mũthiĩ mwĩrute Gĩkũyũ. Nĩguo? Mwĩrute Gĩkũyũ nĩgetha muoka gĩthomo gĩa Gĩkũyũ mũgeka atĩa? Mũgeka atĩa? Ngai mũkaigua, tũkaigua. Ngai tũkaigua. Tũkaigua. Okay, tũkaigua. Ithe ndiamũthomithia rĩu. Nĩgetha muoka mũgeka atĩa? Mũkaigua. Mwathani agocwo. Na no tũrakĩringĩrĩrio tũkĩruta ciana citũ Gĩkũyũ, tondũ ona mamenya Gĩkũyũ no mekũmenya Gĩthũngũ na no mekũmenya Gĩthweri na no mekũmenya kĩu kĩngĩ gĩothe kĩrĩa megũthoma. Koguo rekei tũkĩringĩrĩrie ciana citũ kũmenya Gĩkũyũ na nĩ kwagĩrĩire ũguo. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici airĩtu aya aitũ, airĩtu anini who are desiring to come to your house, O Lord. Airĩtu anini maraigua nĩ mekwenda gũka nyũmba-inĩ yaku ihinda rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkoma nĩgetha mahurũke tondũ nĩ marahingire cukuru. We commit and surrender them in your hearts, Lord, nĩgetha ona ihinda rĩrĩ marĩ rũtha ũmamenyerere ithe witũ wa matu-inĩ. This age that we have here is the most delicate age in their lives. Tondũ haha niho megũtua matua to be good girls or to be bad girls. But we thank you because they have chosen very early in their age to be good girls. So we thank you for them
Even now, as they are on holiday, we pray God Almighty that peer pressure will not destroy our girls here this morning. Ona aria angi mari kuu micini ni ukumagitira ni ukumamenyerera na ithe itu amatuine. These girls will grow to be what you want them to be, and also what their desires of their hearts are, and even their plans. We commit and surrender them in your hearts, even as they seek to be with us. God bless them and bless their parents, even for persuading them to come to your house. We honor you and we thank you. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. God bless you. Youth, tuko now. Yeah, you can sit. Tuko na youth. Tuko na youth in the house. Ninyonete wehitho murumu ithaguinira mwene hinya naguo thayo kaiyura ngoro-ini thayo wa Ngai munyumbi. Ninyonete wehitho murumu ithaguinira mwene hinya naguo thayo kaiyura ngoro-ini thayo wa Ngai munyumbi. Muriega. Muriega. Mwathani agocwo. Good. For you, because you chose. Inyue ni inyue mutuire itua ria guka githomo gia Gikuyu. Koguo ni muiguaga Gikuyu. Ithe tiguo? Tondu mutingiuka mutekuigua. Isn't it? Yeah, naigana maiguaga Gikuyu unless you are not a Mugikuyu. Naigana maiguaga Gikuyu. Or they are there who are not Kikuyus, isn't it? Yeah, yeah, okay. For you, we excuse you. But for the others, you chose to come to the Kikuyu service because you can hear the language, isn't it? And we thank God for you. We thank God for you. We thank God for you that you chose to come to his house. And there are so many other places you would have chosen to be a time like this one. I know some of you have money because you are working. Some of you are in college. You are given pocket money. Some of you, maybe you are family men or family women. We thank God for you. In whichever place you are in, we thank God for you, and even for choosing to come to the house of the Lord. God bless you and do you good. Rekei tuhoe. Twakugatha Ngai na twagucokeria ngatho ni undu wa anake aya aitu na airetu aya aitu Mwathani rucini rwa muthenya wa umuthi. Aya mathura guka nyumba-ini yaku kuri angi maraire ikeno-ini na matingihota ona gukira ona matiramenya kana ni muthenya kana ni utuku. But for this ones, Lord, they were awake and they chose to come to your house. We thank you so much, God. Tondu aya Ngai matire hindi makaga kuona kindu kiega. Aya mathurite gukwihoka, aya mathurite gukwenda, aya mathurite gukurumirira. We want to thank you so much for them. And we want to commit them in your hearts, Lord. We know amongst them, there are those in colleges, in universities, or in any other college. Na kou nikuo Mwathani waganu uyurite. Wakunyua bangi, wakunyua dawa cia kulevya. But you have your remnants here, God. And we want to thank you for them. Ni undu aya matikora, aya matikunyua njohi,
aya matikunyua ndawa cia kurebia, aya nĩ megũtuĩka kĩrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie. We know amongst them we have lawyers, we have doctors, we have all kinds of people arĩa mathondekaga bũrũri. And we want to thank you tondũ aya nĩ megũtũthondekera bũrũri na no megũtũthondekera kanitha. So we commit and surrender them in your hearts, O God, and pray that every prayer that is in their hearts, God, you will fulfill it, God. Desires cia ngoro cia anake aya na airĩtu aya Mwathani, you are going to fulfill them according to your riches in glory, dear Lord. Na muthenya omwe nĩ makamenya, it was not in vain that I was going to church, that I chose to be in the house of the Lord. Provide for them arĩa Mwathani mangĩkorwo manyihĩirwo, arĩa mangĩkorwo ithe witũ amatu-inĩ marĩ colleges na matirĩ na mbeca, matirĩ na irio cia kũrĩa. Mwathani ona cikaro iria maikaraga rĩmwe nĩ mahingagĩrwo. We commit them and surrender them in your hands because you are God our provider. You are going to provide for them, dear Lord. We thank you and we honor you. Rĩu ona makiumagara ĩtĩkĩra kumagarania hamwe nao in the course of the week. Mwathani ĩtĩkĩra aya machuzage kĩrĩa kĩega, machuzage good company, machuzage maũndũ mothe mega marĩa maringaine na kwenda gwaku, for the glory and honor of your name. We surrender them in your hands. This is our humble prayer concerning them. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you. Amen. Nawega elders nĩ ihinda rĩu tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ kuma karani wa LCC. Thank you. Kanitha ndamugeithia na wendo wa Jesu Kristo murega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Thank you muno. Ritwa ni John Mwaura na ndi muhonoku. Ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Muthenya uyu ni kwenda ku handu-ini ha elders othe a kanitha uyu hamwe na mutungatiri witu Reverend Daniel Kamau. Ndimunyite ogeni inyuothe inyue mukite guku na nginya aingi anyu aria maratwirongerera kugerera mitambo itu ya social media. Tukamwira karibu muno niguo tuthie na mbere na kugoca Mwathani witu. Nĩngũria kana no tukorwo na mugeni. Nĩ muthenya waku wa mbere kuingira kanitha uyu, urugame niguo tukuone. Twina ageni. Karibuni sana kwaya. Karibu. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Asante sana kwaya, wageni wetu, karibuni sana. Tunaomba after the service mutikae kuinuka. Ushers acio nimekumuonia haria mungithie keheri-ini. Na ithuĩ tũgĩe na kahinda ga kũmũtuga na mugeithie amwe a elders aitu. Karibuni sana.
umuthi ni muthenya wa tariki 23 mweri wa November, na service ino ya umuthi turatongorerio ni Chania Blessed. Service ira ya rucini igutongoragio ni Neema District, nayo wiki ino roka muthenya wa kiumia service tugakorwo na service imwe nayo igatongorio ni PCMF. Service ikanjiriria kwanjia thaa 3 na inyuothe ni mukaribishitwo. Deacons othe magakorwo me on duty. We ni deacon witare ni ugakorwo we on duty muthenya ucio, na arume othe kugerera PCMF ni turamenyithia ati ni tugakorwo na bonfire on Friday. Igakorwo Friday kwanjiriria thaa 1 ya hwaini. Ucio ni muthenya wa tariki 28 November guku kanitha-ini. Arume othe tugakorwo tugicira maundu matiganite, koguo tukorio arume othe magoka. Na kugerera PCMF ni turenda kumenyithio date citiganite. Tukamenyithia ati Sunday weke igakorwo ya tariki 7 mweri wa December tugakorwo tugitongorerio ni church school tondu gigakorwo gikiumia gia church school, na thutha wa service ni gugakorwo na mucemanio wa LCC. Koguo elders othe, deacons na group leaders ni invited, mutikanatire. Nayo family Sunday na Thanksgiving ni gakorwo tariki 14 mweri wa December. Kwa cirirwo na tukiguanira mwaka uyu tutigukorwo na family Sunday uria twikaga kuria micini gwitu, koguo tugeka combined family Sunday guku kanitha-ini, na nitugakiheo kindu gia kuria o guku tugutayarishirwo ni LCC uria twikaga kuria district-ini, ona guku nitugakorwo tukirianira na gukenanira. Na thutha wa hau nitugakorwo na AGM, annual general meeting, igakorwo guku kanitha-ini tuhote kwaraniria evangelism. Ni maraturirikania o hindi muthenya wa Jumatano ni matuthondekagira early morning prayer and devotion. Ikoragwo ya ithaa rimwe kwanjiriria thinacara nginya thaa 1 cia rucini. Inyuothe ni ngumwihoya mugokaga niguo tukanyitanira hamwe uhoro-ini ucio wa kuhoya na guthathaiya Ngai witu. Woman Guild ni maratwira ati monthly fellowship igakorwo tariki 29 November kwanjiriria thaa 3 cia rucini guku kanitha-ini PCA Thika Town Church. Ni magakorwo na AGM bado. This is Woman Guild tariki 30 November, immediately thutha wa githomo. PCMF marikia githomo, nao Woman Guild ni magakorwo na AGM, na ningi ni maramucokeria ngatho nyingi muno inyuĩ aciari na members othe ni undu wa gukorwo tuma entrusted na airitu aitu
nĩ mũkũririkana nĩ mararĩ na program ya mentorship kiumia kĩu kĩrathirire. Brigade nao nĩ mũkũririkana nĩ mararĩ na camp na nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra LCC, officers ao, ciana ciothe na inyuĩ aciari nĩ ũndũ wa gũkorwo mũnyitĩrĩire wĩra wa brigade. Magatwĩra atĩ ciana nĩ irathomire maũndũ maingĩ ma mĩtũrĩre hamwe nginya na kuonio ũhoro wa mĩgũnda, agriculture. Maramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gĩkundi kĩu. Nao a youth nĩ maratwĩra teens nĩ mabangĩirwo VBS nayo ĩno ĩretwo Walk with Christ. Ĩgakorwo tarĩki 26 nginya 28 o gũkũ kanitha-inĩ, hall-inĩ ya kanitha, kwanjĩrĩria thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 9 cia mĩaraho. Na nĩ magacoka marĩkĩrĩrie na iyo VBS na hike kwambata kĩrĩma tarĩki icio 28 wa November, na kuo gwĩtagwo Ororua Nature Trail nĩkuo magathiĩ. Charges marĩhi nĩ 1,500 harĩ o mwana, na ũkarĩha na account ya kanitha, ũgacoka message iyo ũgatũmĩra Mark nĩ ũndũ wa registration. Mark Kennedy, namba yake nĩ heanĩtwo hau. O toguo ngugĩte hau kabere, church school magakorwo na kiumia kĩao kwanjĩrĩria tarĩki 1 nginya tarĩki 7, na aciari nĩ marorio makarehe ciana, marĩrehaga ciana ciao rũcinĩ, marĩanjagia kwanjia thaa 2 nginya thaa 6:30. Tũkorio tũmapakĩre snacks, nĩguo ciana cikaraga ciendaga gũikara ikĩrũmarũmaga, tũmapakĩre tu snacks na maĩ. Na climax iyo ĩgakorwo ĩ kiumia tarĩki 7. Ngĩũka kũrĩkia nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ twĩna cukuru, na cukuru witũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũroka. Rĩu ciana ciĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa holiday season, wabici igũkorwo ĩhingũre mĩthenya ya wĩra, mathaa ma wĩra. Koguo ũngĩenda gũka kuonana na andũ arĩa me cukuru-inĩ kana gũtũma mũndũ referring your friends, your neighbors, wabici nĩ ĩrĩkoragwo ĩhingũre. Ciana iria tũroya nĩ cia kwanjĩrĩria reception class, nĩyo metagwo baby class, PP1, PP2, grade 1 na grade 2. Icio nĩcio ciana iroywo, koguo mũmarehe kwa wĩingĩ nĩguo cukuru witũ ũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ thengiũ mũno, Ngai amũrathime nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ ngwenda gũkaribisha our elder nĩguo athiĩ na mbere na matangatho. Thank you. Rekei tũmũ appreciate wega, nĩ atũthomera wega. Nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo Lilian wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũrata wakwa. Kwĩna manĩrĩra gũthoma maumĩte wabici ya mũtungatĩri witũ, na mambere nĩ ngwenda kũthoma ma kũingĩria andũ wĩra arĩa mararĩa gĩathĩ, kũhingũrĩrwo gĩathĩ, Student Catechism Crash Program. Nĩ ngũmũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani. This is to inform you that this year crash program will start on 1st December
to 5th December 2025 at Thika Town Church. Young adults aged 12 years and above are welcome. Nĩtũraririkanio atĩ andũ meyandĩkithie arĩa marenda kũingĩra kĩrathi nĩgetha mahingũrĩrwo kũrĩa gĩathĩ, meyandĩkithie na wabici ya mũtungatĩri. Pay bill nĩ kũheanwo na marĩhi mararĩhwo 1,000 gwĩ pay bill ĩrĩa gũtuĩka projected na account number, na warĩkia kũrĩha message ĩyo ĩga-forwardwo kũrĩ secretary wa parish na nĩwe Christine nĩgetha ahote gwĩka registration, na ikwanjĩrĩria kuma mweri 1 December nginya mweri 5. Koguo nĩtũkũrio tũririkanie andũ district-inĩ citũ na nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia. Hena imenyithia rĩngĩ rĩa atongoria arĩa tũrathurire district-inĩ mwaka-inĩ wa kanitha wa 2025 na 2026, na nĩngũthoma. Nĩngũmũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani, na no kũmũririkania atĩ kwĩna leaders training seminar mweri 6 Juma ya mweri 6 December 2025 kuma thaa 2:30 rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ wa TTC, na twarĩkia gũthomithio immediately thereafter nĩgũgakorwo na induction service. Koguo tũtigoka gwĩkĩrwo induction Sunday, igekwo o mũthenya ũcio after twarĩkia training, na nĩtũrorio atĩ all elected leaders must attend. Andũ arĩa othe mathurirwo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩũka mũcemanio ũyũ, training ĩyo, nĩgetha mũhote gũthomithio na nĩgetha mũhote kũingĩrio wĩra. Nĩtũrahoya Ngai agatũhe mũthenya mwega mũthenya ũcio nĩgetha tũhote kũingĩrio wĩra, nĩgetha tũhote kũrutĩra Ngai witũ wĩra. Ya mũico nĩ kuga na nĩ kwanĩrĩra atĩ he ũndũ parish ya mũtungatĩri ĩkwenda gũtheria, nĩ tondũ nĩtũĩ nĩmuonete mitandao-inĩ ira hwainĩ nĩ kũrarĩ na a lot of stories in the media, no ithuĩ ta kanitha nĩtũkwenda gũtheria, na nĩngũthoma marũa maya ũrĩa matariĩ. Nĩtũkwenda gũtheria ũhiki ũrakanjirwo mũthenya wa ira, na nĩngũmũgeithia na wendo wa Mwathani. LCC nĩ kwenda gũtheria na kũmũmenyithia atĩ nĩ kũrarĩ na ũhiki ũrakanjirwo mũthenya wa ira, Saturday ya ira ya mweri 22, gatagatĩ-inĩ ka Paul Mwaura na Peris Mũkenyi wa PCA Kĩriko Kandara Parish, na ũhiki ũcio nĩ ũraregistrĩtwo kũrĩa kwa registrar. Ũhiki ũcio nĩ ũraregistrĩtwo na ũragĩrĩirwo nĩ kũnyitithanio nĩ mũtungatĩri wa Kandara Parish. PCA Thika Town Church no kũhoya marahoete gũka kũnyitithanĩrio ũhiki gũkũ, na ũhiki ũcio ũrakanjirwo nĩ mũtungatĩri wa Kandara Parish, nĩ tondũ arĩa marahikanagia nĩ maraũkanjire. Ithuĩ ta kanitha nĩtũkwenda gũthiĩ na mbere na kũmahoera na kũhoera family ĩyo nĩgetha Ngai athiĩ na mbere akĩmaheaga hinya na akĩonanagia wendo wake. Nĩngũthoma na Gĩthũngũ. The LCC wishes to provide clarity and accurate communication concerning the cancellation of the planned wedding on Saturday, 22nd November 2025 between Paul Mwaura and Peris Mukenyi of PCA Kĩriko Kandara Parish as follows. That the wedding was registered and to be officiated by the Parish Minister of Kandara,
PCA Thika Town Church was a venue for the wedding. The cancellation was pronounced by the parish minister, Kandara parish minister, that was occasioned by a personal decision by the two who were to be wedded. As a church, we wish the two God's grace individually and collectively, together with their families, that the Lord will continue to minister and nurture their lives to a glorious conclusion. We continue to urge and advocate to all of us to consider and pursue this right and noble pathway of marriage, solemnizing in church. Marriage is presented in God's word as a covenant established by God, not merely a human agreement. The word emphasizes the union as a one flesh relationship that God has joined together and is meant to be honored and kept pure. Genesis chapter 2, verse 24, and Matthew chapter 19, verse 4 to 6, and Hebrews chapter 13, verse 4. In conclusion, to all who are looking forward to solemnize their marriage, let us do so with courage and honor, and let us do so with courage to honor God and not allow the enemy a foothold in our circumstances. Yours in Christ's service, Elder Robert Gatata. Ngai witu amurathime na mweke wega. Nĩ wega nĩmanĩrĩra macio hope ithuothe nĩ twanyita harĩa twagĩrĩirwo ku act. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marũmanĩrĩire na thomi nĩ magũtwĩra harĩa marauma. Mwathani agocwo harĩ twajĩtagwo Jane wa Ngũi wa Gĩcũkĩ na nĩ honokete Kristo wa Ngai twĩ ndũgũ. Ibuku ritũ rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi 139 kwambĩrĩria hau 1 nginya 8. Arĩa mathomaga ibuku rĩkuma page 751. Gĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Jehova, gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie, ũgakĩmenya, we nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa, gũikara thĩ ona gũkĩra. Ũkoragwo ũkũraine itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa ona gũkoma. Ũgakĩmenya ikĩro ciakwa o ciothe. Amu gũtirĩ kiugo kĩngĩkinya rũrĩmĩ-inĩ rwakwa gĩtamenyekete nĩwe kĩrĩ gĩothe, we Jehova. Nĩ kũhingĩrĩria ũhingĩrĩirie na thutha ona mbere, na ũgatũũra o ũnjigĩrĩire guoko. Ũmenyi ũigana ũũ nĩ wa magegania, nĩ kũngĩra ũngĩrĩte, ũrĩ o igũrũ, ndũngĩkinyĩrĩka nĩ niĩ. Ingĩkĩgera nakũ njũranwo na roho waku, kana ingĩkĩũrĩra nakũ thenge ũthiũ-inĩ waku. Ingĩhaica ndonye kũu igũrũ, we nĩkuo ũrĩ. Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ningĩ ũrĩ o kũu. Ngai witũ arathime ithoma rĩake.
God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũcio nĩguo wĩra witũ. Our second reading kana ibuku rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Luka 12 kuma kamũhari ka 6 kinya 7. Luke 12 6 to 7. Juga makiuga arĩa mateithagio nĩ namba cia nĩ 1185 ngiri ĩmwe na igana rĩmwe rĩa 85. So no tuthome Luke 12 6 to 7. Erauga atĩrĩrĩ, githĩ tũnyoni tũtano tũtiendagio tũthendi twĩrĩ, na rĩrĩ gũtirĩ ona kamwe gatuo akariganĩra Ngai, no rĩrĩ ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare ciothe. Tigagai gwĩtigĩra inyuĩ, let me repeat. Tigagai gwĩtigĩra inyuĩ mwĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Thank you. That is his word. My name is Alex. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega nĩguo kũharĩria mũhunjia. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa tenzi number 52, yote kwa Yesu. Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote, nitampenda siku zote, namwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nainamia pake, nimeachana anasa kwako Yesu, nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Ngai munene na mutugi, rucini rwega nituoka mbere-inĩ yaku tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, ona tũkĩrĩa mbararia nĩ kũmenya we wĩ Ngai.
nituragatha ritwa riaku Mwathani ni undu wa gwitikiria tuke nyumba-ini ino itanitio nawe na nigetha Mwathani waranirie na ithue uria ukwenda muthenya wa umuthi. Riu nikio Mwathani turenda kuiga hariwe Mwathani, utuhe ngoro no uhingure matu maitu Mwathani magoro na nigetha tuguthikiririe na nigetha tuigue uria urenda kwaraniria na ithue Mwathani through kiugo giaku Mwathani urotukania na uratuhe mwihoko thiini wa kiugo giaku Ngai. Nitugwetereire araniria na ithue Ngai witu. Onani Mwathani uthurite muthenya wa umuthi Mwathani ni kunyihia muno na nigetha heane ndumiriri yaku kuringana uria wendete. Kurekereria hariwe Mwathani ngimenyaga wi Ngai. O ritwa-ini ria Jesu Kristo tuhoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tuikare thi. Mwathani agocwo. Ngai akumio rucini kuma na kaheo koguo ni kuonekaga gwi kaheo no riu kwina urugari. Rekei tuikare na urugari thiini wa nyumba ya Kristo na nigetha Mwathani aturathime na twike wega. Haritwa njitagwo Charity wa Ndungu na makiria moguo ngenda Kristo ni undu wa kunyenda na akanyamura agathura we nduike mwana wake. Tini ndamuthurire niwe wathurire akinjaria rorite ndi muiritu na utumia wakwa nini wa utumia wakwa akinjigwira tha na akihonokia. Nikio ni ngutia ritwa riake na ndiria mbararie ni tondu niwe munene thiini wa muturire wakwa. Ni wega ni undu wa kuheo kanya gaka na ngaigwa nyihite muno ni Ngai kunjitikiria ati umuthi heane message iria arenda tuigue muthenya wa umuthi na ngacokeria mutungatiri witu ngatho nyingi muno ni undu wa kuhe license ya kurugama haha pulpit-ini iria ari na license yario. Ona elders ya kanitha uyu TTC ona LCC ni gwitikira ndugame haha. Ona inyue Ngai witu akamwita na nigetha tuke turianire metha-ini yake na tuigue uria arenda kwaraniria na ithue. Koguo no kwirekereria tukwirekereria hariwe na tuhoe Mwathani witu ati kiugo giake kirogia na utauku o hari ithue ene tondu ona ndaruga haha ndahe utauku. O mundu ni akoragwo na utauku wake mwenyewe kuringana na uria Ngai ekumuteithia. Nitwathomerwo mathoma meri marumaniriire thiini wa thaburi na nindirona ni ratinatinio mathoma kuma 1 nginya 8 na ngonaga nigetha tukinyie hau 18 kuma 1 nginya 18 no ni tuguthie tutaukiirwo na coka twathomerwo Luka 12 kamuhariga 6 nginya 7 na kiugo giria ndirenda tukuane na kio kia reading word kiuma kamuhariga 7 thiini wa Luka kakauga atiriri no riri ona njuiri cianyu cia mutwe ni ndare ciothe tigaga igwetigira inyue mwifata gukira nyoni tuingi. Ni wega kumenya ithue twifata ni tondu ni tondu Ngai witu akoragwo ari thiini wa muturire-ini witu. Kimia ga githungu service ya githungu tukugaga atiriri Mwathani witu involved thiini wa muturire witu na to uguo in details na ukinyiru munene ona urikwiru munene muno na niguo thaburi iratwira ati urikiru uria Mwathani atowe witu in details. Na ngenda gutaukirwo ni kiugo kiu kia urikiru kana kumenya kindu kuna kumenya kundu kuna no mwaka kindu kiu utwarane nakio ugithie through maita maingi. Na ngehana example ni nguheana na example ya andiki andu aria mandikaga mabuku. Mundu wothe wandikaga wanandika ibuku ni onaga ibuku ungiriandika ria mbere ona ugerie kuruthoma no riage meaning. No ibuku riu ungicoka uricokere maita maingi thoroughly urithie through ringi uthome gatithio ungikorwo gatithio hatiri haria kauma kana gakoma gatiri haria kagiriire ibuku riu ritingiuma uria riendetwo
kana tungirora hindi ria tukoragwo twina birthday kana undu ungi tugetia keki korwo iguru riario uria gemetio ndui na details njega iria we ugire ikirwo no iguaga to kurwo ni hinya iguru wa keki iyo no ngikorwo yaicitwo wega ikaheana details uthaka wayo wonekagira hau koguo uthaka wa kindu giothe kana umirire wa kindu giothe kina bata kionekaga ni undu wa details iria iri thini wakio. Ona akia nyumba aria makaga ma engineer kana contractors aria makaga magiaga details thini wa mwako uria maraka, either ni ukugwa ni ukuinama ni ukwaga uthaka, na koguo riu no muhaka makinyiririe kumo haria foundation ini mekire muthanga wiganite mekire cuma ciganite na undu ungi nyumba ithakaraga ni decorators aria mokaga guthakaria mundu cio akarora nginya marangi maria mabataire gukorwo me nyumba iyo the era machina ke. That is the details. Na Ngai witu nake ari thiini wa muturire witu in details. Utire kindu atigagirira. He is thorough in our lives. He is so thorough in our lives. Aturoraga na muonekere wa gutumenya. Twathoma part ya mbere Ngai witu thaburi-ini niho turona details iria atui nacio. No kumo kiambiriria nginya riria ombire thi ino, akiumba thi ino ombire in details. Mai magaikara handu mwanya, iguru nakuo kwina njata na mweri korwo kuri very beautiful. Ungirora hwaini iguru ni ugukora kwina njata, ugakora njata imwe ni nene njata imwe ni nyini ni twacithomaga ingi ni nyitanite, so that place becomes very beautiful na ni kindu gia kwirorera. Warora guku thi mahua ma mithemba yothe na ihua rimwe ni riumaga different colors. That is the detail and the beauty that God knows us with, and that is the life Ngai witu atuheaga tondu ni atumenyete na agatumenya in details. Ona riria endaga kuhonokia Noah na nigetha ere Noah ake thabina ndamitigirire, amwirire ucarie muti uhana uu muti uhana uu wake muigana wa marumu maigana ona design ikorwo ihana uguo. Koguo Ngai witu ni Ngai wa details, gutiri kindu atigagirira. Na nikio kuma verse 1 nginya verse 6 thiini wa thaburi iri iratuonia uria Ngai atuwi ati ukiuma ucoka meciria maitu ugitumura kanua ni aramenya uria ukuga, ugiciria meciria maku ni he has searched us, ni athuthuritie na agakumenya we, agathuthuria na akamenya family yaku we, agathuthuria akamenya biashara yaku we, agathuthuria akamenya wira waku we. Na koguo gutire undu wikiriga thiini wa muturire wakwa, thiini wa muturire waku, thiini wa maundu maria mothe wikaga, kwi Ngai akoragwo amoi. He knows us in details. He knows our circumstances in details. Situation iria ciothe tukoragwo nacio we in details. Na koguo nikio Luka arandika kauga atiri gutiri gwitigira. We step in confidence because Ngai uria munene, it's awesome gukorwo tumenyekete ni mwathani uu ati umenyi thiini wa ithathatu kauga ati umenyi uigana uyu ni wa magagania ni kungira ungirite umenyi uria mwathani atuwi naguo. Na koguo akumenyete gukira uria we uwi, uria we uwi. Thiini wa Luka aratwira nginya njuiri iria cie mutwe witu ni aciuwi, niguo twathoma. I don't know ni andu igana haha nginya uria gutumaga salon no atomire atume piece ithano atume kana aria mathiaga kwenjwo ona we wikihara hari itigarite nini ona kendangicimenya. But umenyi wa mwathani Jesu wa mwathani thiini witu
nĩ wa magegania. It is in details. Ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa buku rĩa Thaburi watũbundithania atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩũrĩra Ngai. Kuma Thaburi 139 hau kamũhari ka 7 nginya 13. Ũhoro wa gũkorwo in the presence of the Lord. Gũtirĩ handũ ũngĩũrĩra Ngai. Kana nĩ maũndũ marĩa maratũkora tukaigua ta tũngĩũra. There is nowhere. Ate ingĩgera nako njũranwo na roho waku, kana ingĩũrĩra nako thenge ũthiũ-inĩ waku, gũtirĩ. Wakorwo nĩ maũndũ mangĩ ũgathiĩ ũkara gĩtanda kwa ngoma nĩguo handĩkĩtwo haha, ona kũu no aragũkinyĩra nĩ tondũ nĩ atwendete. He's an awesome God. Twarora kuma rĩrĩa twambĩrĩirie January, nĩ mwaka ũrathira. Presence ya Ngai ĩtwaranĩte na ithuĩ nginya hau tũkinyĩte. Maũndũ marĩa tũragerera twambĩrĩria kũmorera, twarora family citũ, tworera maũndũ marĩa tũragerera, agatũkora okuo. Na nĩ tondũ nĩ wa wendo mũnene mũno rĩ, agatũgucia thĩinĩ wa mathagu make, agatũgucia thĩinĩ wa wega-inĩ wake, favor yake ĩgatũgucia. Gũtirĩ kũndũ tũngĩũrĩra Ngai. It feels very comfortable. You are comforted nĩ kũmenya Ngai ũrĩa mũnene nĩ magũtirĩ handũ ndingĩmũrĩra. Anjũĩ ũguo anjũĩ, na agacoka agatuĩka ndingĩhitha ũthiũ-inĩ wake. Kai Ngai ũyũ akĩrĩ mwega atĩa. Ngai ũyũ nĩ wa magegania. What do we need to do? Tugacoka hau kabere harĩa tũtanathomerwo rĩ, nĩ ũhoro wa kũmbwo nĩ Ngai. Atĩ we are at amu ũrĩa atũmbĩte, atĩ nginya ndainĩ ya maitũ nĩwe wagathĩkanirie, akĩngathĩkania. So you are uniquely created. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kũmbwo, ũkambwo wonderfully and very uniquely. Nĩ tondũ Ngai ena mũbango waku, akũmbire we mwenyewe individually. Na nĩgetha purpose yaku ĩrĩa akũrehete ĩtuĩke ya kũhingia we. Kũhinga nĩ tondũ mũrĩ gakundi, ndĩkũhinga nĩ tondũ mwĩ family, niwe mwenyewe ũmbĩtwo so uniquely, so wonderfully. Na nĩgetha purpose yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ĩhinge. Ũkona wendo mũingĩ ũrĩa Ngai atwendete naguo. Luka atwĩra atĩ hau kamũhari ga 6 atĩrĩrĩ, atĩ tũnyoni tũtano twendagio thendi 2. Githĩ tũnyoni tũtano tũtiendagio tũthendi 2, na rĩrĩ gũtirĩ ona kamwe gatuo kangĩriganĩra Ngai. Tũnyoni twa kwendio 2 thendi 5 nĩ kuoneka value ya tuo ndĩarĩ igũrũ mũno. No ahana ũguo rĩ, ona tũhana ũguo tũnyoni tũu rĩ, Ngai ndariganagĩrwo, ona ndangĩerekire ona kamwe kore kana komboke, because there is value. No ina ithuĩ twĩ ciana ciake rĩ, how valued are we? How valued are we? We are more. Ithuĩ twĩ ciana cia Ngai, we are more valued. Koguo tukaikara twĩna confidence of the Lord. Nĩ value ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Value ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, tukĩmũtungata na tukĩmwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ, tũtingĩriganĩra thĩinĩ wa Ngai. Na nĩkĩo tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, God has a personal attention with you. Personal. Ndegũkũrora akũroranĩrie na niĩ kana na ũrĩa ũngĩ. Agũkũrora we ũrĩ kĩũmbe gĩake, tondũ we nĩwe oĩ mũno makĩria. Agakũrora maũndũ marĩa ũragerera we ũrĩ kĩũmbe kĩa Ngai as an individual. Agakũmenya atĩ gũtirĩ detail ona ĩmwe ũragerera kana ũgereire Mwathani atakoretwo oĩ, kana ũragerera mahinda ta maya Ngai atakoretwo oĩ. Na nĩ wega tũgaikara twĩna thayũ ũcio,
tugaikara twina gikeno kiu kia mwathani ni kumenya atiriri ati details ciakwa situation yakwa mwikire wakwa wa maundu meciria makwa mothe mwathani ni amo. He's an awesome God. He's a faithful God. Ati gutiri undu uri kiriga thiini wa muturire waku kwi Ngai. From the time that we started in January ginya mahinda makinyete gutiri undu wi kiriga. Maundu ma gikeno, maundu ma kiha, maundu ma biashara moko-ini maku, maundu ma kwandiko moko-ini ma mwathani. Na ithui haitu tugetwo atwike ati o kwirekereria kwi mwathani, o kwineana, na nigetha tutikorwo ni thayo tondu rimwe ni tukuanagia na tugakorwo tukuite twerora tugakorwo tukuite maundu ta tungihota kwikira ta ndingithie kwi charity demo consult. But today turaririkanio tukerwo atiriri Ngai gutiri undu atoy. Aramenya meciria maitu, akamenya ginya kiugo kiria ingiuga gitari kirauma kanwa-ini gakwa, akamenya mithiire yakwa, mukirire wakwa. Taru tugiukira kiroko inde ria turathie biashara-ini citu kana ria turathie mawira-ini maitu, many at times twikiraga alarm na nigetha itwite 5:30 na nigetha itwike 3 na nigetha itwite. But alarm iyo no irire na wage gwitika. Alarm iyo no irire ukora na ni ucereirwo. So even the small bit of waking up on time, icio nicio details Ngai atwaranite nacio. Ginya maundu mange, maundu maria tusheaga, maundu mange tukoragwo tugithira, and then you go and share with your friend, kwira mundu ucio ni arona ai kaundu kau noko karakomakia. But to you oguthiete tondu kaundu kau ni urona ni uguteithika. But today we are being reminded that God has a personal attention with you. Personal attention. Na mundu ina personal attention ginya kufucia gwaku kwa ritho, ginya kuma meome yaku gacoka. It is personal attention that God has for you. Maundu manene na manini maria me muturire-ini witu Ngai witu ni aramona. Na koguo for us ni tuhoke mwathani na ngoro itu yothe na mwiri witu wothe na meciria maitu mothe, na nigetha thayo na gikeno kiria gitaheanagwo ni mundu wa guku thi, it should follow us at all times. But we are just called to submit that anxiety, meciria maitu mao kumaka gukahana atia. Tariu ngamenya ithuothe tondu riu kwina ithurano iroka 2027 na twerorera ici by elections uria irathie news-ini, maundu maria mari kuo, tugaikara tukirigagwo 2027 campaign icio igakorwo igiikara atia. But do we are being reminded ati Ngai witu ginya Kenya itu ni amui, na 2027 moko-ini make. Aria magakorwo makika campaign, he knows them very well. Na ithuĩ no kũgwa magũrũ-inĩ na kũmwĩra, we submit our country, we submit and surrender the leaders ona arĩa makavai, na nigetha wendo wa mwathani uhinge thĩinĩ witũ. Twarora kuria tumite no kugatha mwathani ni undu wa gutumenya na gukorwo na personal attention with us. Rekei tuheane he mwathani. Let us trust fully thĩinĩ wa Ngai, na nigetha tutigakorwo tukihinga na maundu maingi. Thikũ ici turerwo most of the diseases are coming in, they are being called lifestyle diseases. Na lifestyle diseases itiukaga no ndungi ni umaki, anxiety, kumakaga, ginya maundu tureira ni makahanika na matikahanika itondo ni tukimakire muno. Umuthi Ngai witu ni atui, arara meciria maitu ona mbere ya tuthiite rucio rwitu enaruo. Let us submit unto the Lord because he cares. He cares. Our God cares. He does. Agatuona, agakuona,
akona biashara yaku. You know, when I'm thinking kuona na kurora, niki very very personalized. Theti kuona, kurora na kuona, gikuke udige kenyita. No kuona ni ara kuona we, agakuona deep in you your need. He hears even before you speak it. He hears it. He feels it even before agakoigua ginya mbere ya ugete ni tondu ni Ngai na kiagatuika very concerned na agatake action tondu ni Ngai utwendete, ni Ngai turi yake, ni Ngai ututhurite, ni Ngai utwendete. He hears, akona, akaigua, akanyitwo ni undu ucio na agacoka agatuhingiria kuringana na wendo wake. Tondu ni Ngai utwendete and he cares for you. Ginya maundu maria manini, because in our details in our life, urikiru uria atowe, urikiru uria atuhingagiria maundu make ni mahinya. Ginya maundu maria manini ni aramona, maria manene ni aramona. Tondu for us kuri maundu tungiona tari manene no ari Ngai ni undu munini muno. Ithu ni we submit na kweneana kwe Ngai ni tondu ni Ngai. And then ithoma ritu ria turirikania atiriri ati Ngai mahinda mothe ari hamwe na ithui. His presence is within us. Gutiri kundu ungiura wihithe the Spirit of the Lord na uthio wake. And that give you comfort. Ukaigua kuiganira, ukaigua we na gekeno ni tondu ki gutiri kundu Ngai ataranyona. Na riria ehana uguo ni egutu protect maundu-ini maingi. Hari origwa ni arikuoya, kuri ari agagikeno ni arigukuhe gikeno tondu ni arakuona na ari nawe. President witu riri arathi ota gwiciria arigiceirio ni Citizen na gutire Citizen imurigiceirie, arigiceirio ni andu ake. Ugetia uikie guoko ndungimenya guoko kuu kuoyo no kana kwa unono. Then you can imagine uria Ngai witu nake aturigiceirie na wendo wake, aturigiceirie na tha ciake, aturigiceirie na wihokeku waku. Koguo we no kuinamura kiongo ni tondu uri wa bata, uri wa bata muno muno makiria kuinamura kiongo na ku walk in the confidence of the Lord. Ni tondu uria uri nawe ni munene, uria uri nawe gutire kindu gingikumakia, uria uri nawe ni aguku direct kuria kwagia nduma muno. He makes light, agathondeka utheri, ni tondu ndagutigaga even when it is too dark. He is with you and he makes light, he brings light unto you. Kana kure kumuno in the valleys, he is still with you. Ucio niwe Ngai uria turahoya muthenya wa umuthi, at we submit and surrender unto him. His presence warora kuria tumite kuma January ginya mahinda maya, maundu tugereire manene, maundu tugereire mangi ni maduma, mangi ni mega. But he is very very faithful. Ati tuliokuo Ngai witu no atukuite, tuliokuo tondu ni atwaranite na ithuĩ kuria tunyihiirwo ni hinya. He renews our strength at all times. He renews our strength. He restores our happiness. Ni tondu ni Ngai, tondu ni atwaranite na ithuĩ thutha wa mwaka ucio wothe. Ona riu ndatigite gukorwo ari hamwe na ithuĩ, no kumwihoka na gutwaranaga nake na weciria the awesomes of God. Ekei andu a Ngai tukorwo andu akwinyihiria Ngai na andu agucokia ngatho at all times. Ni hinda ria kwira Ngai ni wega ni tondu ni unjui, ni wega tondu ni umenyete, ni wega tondu ni tutwaranite nawe rugendo, ugakorwo ndunjehereire ona hanini. Tondu maundu ni mokaga magatukora ithuĩ na tukamenya ni hindi ya kuga kaguna njia ni kura. Maundu mangi magatukora uragira ku, uragira mwena uriku,
no kiugo kia Ngai kiratwira ati ona kuu worira Ngai witu no wa wendo munene muno egukuo na gugukorwo hamwe nawe ona wathie wara gitanda giaku kuu egugukorwo kuo ati ona ingiara uriri wakwa kwa ngoma ningi urio ono ngithie itindo itiganite egugukorwo kuo tondu ni akwendete muno na ni arenda gutwaranaga nawe mahinda mothe koguo muthenya wa umuthi uhoro wa kumenywo ni Ngai uhoro wa gukorwo na the presence of the Lord. It's awesome thinking about it kuma rĩrĩa twambĩrĩirie January. And for us, we need to submit ourselves. Kweneana tu kwe Ngai. Kweneana tu kwe Ngai. Patio ya mwisho ya kuma 13 nginya 18 niyo twaria uhoro wa gukorwo uthondeketwo. You were created. You are wonderfully created. No go obeto. There is a purpose that God has created you for. Kuroria Ngai akobete na nigetha uhigie wira uri akuhete guku thino. Agakomba we oguo hana oguo wikaire oguo wekaga na nigetha umugocithagie na ubo ucio akuhete na nigetha uhingie purpose yake ya gukorwo akumbite. Rimwe ni ngiraga uguo na ngarigwo tondu rimwe ni ukiraga uguo ka meditate to the word of God ukarigwo atiriri mwathani wakwa wanyumbire uguo nyumbite nigetha kifu. What is the purpose? No muthi niguo tukwenda twiciria atiriri kuri gitumi kiria Ngai akumbeire ati nida gucokeria ngatho tondu mumbire uria nyumbitwo ni wa magegania o maria me kimako mawiko makure ni wa magegania muno nie mwene ni njui uguo o wega mumbire. It is just not for that. Ngai witu atumbire na nigetha tuhingie purpose yake guku thino na no wega gwe submit ni wega gwe surrender kwi Ngai nigetha uria atumbire uhingie thini witu kumugocithia thini wa mwikire itu ya maundu thini wa itu ya mithie tu thini wa tungati witu tondu nikio akorehe thini wa kanitha uyu na nigetha utungate kuri utungataga biashara-ini ciaku tondu naguo cio no utungati kuri urutaga wira ni umugocithagia purpose yaku to be placed there ni hingite ni tondu ni akumbite na umbi wa magegania muno. Umuthi ni muthenya wa gwiciria uria Ngai atuwi uria tatutiganagĩria uria atumbite na mumbire wa goro muno na bata witu thini wa muturi ati tutigwitigira ni tondu Ngai ena mubango mwega thini witu. Tutigutigira ni tondu Ngai witu ni atuwi tutigwitigira maria turicemanagia namo tondu ni atuwi na nowe ugututwarira kiriti-ini kiu na nowe ugututwira njira na nigetha tuhote guturania athira. Ngai witu arotuteithia ati itukuhota kweana kuri we tondu gutiri undu ukoragwo wi muritu ukiona undu urakugia ukarigwo no nguneana ugeterera reke itutwike agweterera Ngai na nigetha atuhingirie kuringana na uria atwendete tutwike agweterera Ngai. Hari karugano hari mundu ugaga atiriri ati rimwe maundu maria maingi tugeragira ri ni makoragwo rimwe me maritu muno na uhoro wa wetereri Ngai witiki na rimwe no weterere Ngai wina murigo wi haha ukera Ngai no ukuhingiria murigo uyu no ukuhingiria no ta mundu ugakinya handu ukehiuriria utatuhiuragiria kondo na kuugaga gacoka gaga gutwara njira ya ugwati nene muno. Ihoya riakwa
umuthenya wa muthi kuri nie nake ni ati ni tuge na wetereri kuri uria utuwe muno makiria maria turagerera ni oi for us ni go submit na kweneana kwi Ngai. Dumere nene ingikorwo tukigerera ni amiui kuga kiroko ndironire news governor wa Trans Nzoia mageka campaign kuragurwo na fracas akoguo arari iguru ria ngari but him aigua either tear gas or gunshots danauma ho danauma na no arathiaga but who came through ni muforithi wake arokira di hara raumirire tondu arathire aramugucia ri ngari iguru aramwikira ngari na marathi na ndireciria uhoro wa mwathani gukorwo ari our protector. How fast he can protect us, how big he is our protector. Twetekira gutwarana nake gutire undu uritumakagia gutire ki kana ki kiri tukinyagira ni tondu mathagu make marikoragwo hingo ciothe maturigicĩirie. Thakame yake ya gaturume ya mwathani Jesu ya gaturume ya turigicĩria. It is an edge that cannot be penetrated. Gutire kindu kingiingiraho. Na ngeciria uhoro wa kwineana hari mwathani na nigetha naguo ucio utuwire rugendo rwitu rwa witikio ri no ruhuthe twahota gwitiganiria hari mwathani na tundu turia tutumaga tutuike a kuhinga tundu tunini tuhingaga thiini wa thabari ya rugendo rwa witikio tundu hari rwimbo rugaga ati nderaga ni tunini ati no tutodoragia githe nama ni tuo twajerekeria mwakine ni tondu Ngai witu ni atuwi nginya kau ni ndikoe we niwe ukoi nginya kau gatuhingaga na ni tuwi ni gatuhingaga no ugeragia gutigana nako ugakora no gakurumirire. But when you submit to the Lord who knows you, who knows deep down, uria thuthuragia ngoro citu, uria thuthuragia meciria maitu, gutiri undu ungimurema. Ni twari guku kuhingura mahoya 21st Monday ni ngugite ringi mutungatiri uria watuheaga kiugo atwirire tungihoya even that kind aheanaga uhoro wa atuthomeire horo wa demon possessed person uria wahonirio na ni undu wa kwihinga na kugia na witikio ni ciathirire. Mwathani Jesu agiokaga agishiruta augaga even that kind, that which kau kanini onona tari kanini no ni gaturemete gatuhingaga kana ni kwaria kana ni gwika kana ni gwiciria gatuhinga. But if we submit to the one who knows us, ucio utuwe nginya ngoro citu, ucio uthuthuretie akamenya rugendo rwa matu-ini rutikuhuthai no kuri uria tukunengera nigetha atuhuthirie niwe ugutuhuthiria. So for me this afternoon ni kuhoya atiriri Ngai witu atucerere na njira ya magene na ithui twitikire kwineana na kwiheana na nigetha nginya that which ucio kau kanini gatuike gakuma na nigetha kaume gatherio thiini witu na nigetha rugendo ruru rwa witikio na ithui tuhuthirwo ni ruo tondu hari uria tutingihota tutari nake. The Holy Spirit has to come through for us na nithui twigwitikira atwendete muno na nikiara turerwo ni atumenyete atwendete agatwenda na njira ya magegania ari na ithui. He walks with you everywhere. He created you wonderfully. Haitu ni kwineana kuri we nigetha maria maratuthinia
atuhingĩrie nĩgetha marĩa tũrathiĩ through atuhingĩrie nĩgetha kĩu kĩremi thĩinĩ witũ kĩrarema tũkaremwo nĩ gũtwarana nake akĩherie thĩinĩ witũ. We just need to surrender ourselves unto him. That which is difficult reke twĩneane he Mwathani na nĩgetha eke na ithuĩ mũmbi atũmbĩte na ũmbi wa magegania eke na ithuĩ na nĩgetha purpose yake thĩinĩ witũ ĩtuĩke ya kũhinga. No kwĩneana tũkwĩneana na twĩtĩkĩre gũtwaranaga nake because he is so loving. Akũĩ makĩria ya ũrĩa wĩyũĩ meciria maku amathomete akamamenya ndangĩkweherera. He walks with you, his presence the time na agakũmba na ũmbi wa magegania and he values you. Tutigwĩtigĩra nĩ gũtwarana tũgũtwarana nake na nĩgetha ona ithuĩ tũtuĩke agũikara twĩna gĩkeno kĩa Mwathani, agũikara twĩna thayũ wa Kristo, agũikara twĩna comfort ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩ atũĩ na atũmbĩte kũringana his own likeness. Let us surrender our worries, our anxiety to him na nĩgetha ũmbi wake ũrĩa tũmbĩte naguo ũtuĩke wa kũhinga. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kweheana, kweheana fio, kweheana, kweheana fio, hare Jesu monokia, kweheana fio. Ngai mwene hinya wothe mĩharo mĩega nĩ tũgũkumia rĩtwa rĩaku na tũrĩambararie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ kũmenya we nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ, ũkamenya meciria maitũ, ũkamenya mĩthiĩre itũ Mwathani, ũgatũmenya Mwathani nginya rĩrĩa tũkũria na rĩrĩa tũgwĩciria. Rĩu Mwathani tũkwenda kwĩneana karĩ we Mwathani na nĩgetha wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Tũreneana mũbango-inĩ waku Mwathani na nĩgetha gĩtũmi gĩa gũtũmba Mwathani kĩhinge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũiguĩre tha ithuĩ Mwathani na ũtwende na wendo waku nĩ tondũ wĩ Ngai. O rĩtwa rĩrĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. No wega mũno Elder Charity nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na nĩ ihoya ritũ Roho Mũtheru atũteithie kwĩheana kwĩ Ngai, tũtige gũtangĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratũthĩnia. Ihinda rĩrĩ tũkũgoca Ngai na indo iria atũhete kũgerera gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi, tũgĩtongorio nĩ Elder Jane Kariuki. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Mwathani aratũririkania tutige gwĩtanga, tũmũrekerie maũndũ mothe nĩgetha tũgĩe na thayũ. Tũkũgĩa na ihinda rĩa kũheana indo citũ. Andũ arĩa mena tithe no moke nĩgetha tũheane indo citũ. Angĩkorwo nĩ ũrutĩte tithe within the week through the pay bill, ũke na angĩkorwo wĩnayo haha physically nĩ tũkwenda ũke. Andũ acio nĩ moke.
Tũrũgame nĩgetha tũhoe hamwe na andũ cokie ngatho. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani na gũgũtĩa mũno Ithe witũ wa igũrũ tondũ wa ihokeku waku ona ũtugi waku ũrĩa tũtugaga naguo Ithe witũ wa igũrũ. Mahinda maya Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa ũhete Ngai indo na makamũrania na indo icio ta ũrĩa twathĩte tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha nyũmba yaku ndĩkae kwaga kĩndũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ ti-itherũ nĩwe wĩkĩte ũguo ũkamendithia na ũkamahotithia ona ũkamarathima na njĩra itiganĩte mawĩra-inĩ mao, na nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩkĩo rĩu tũkũmarekeria moko-inĩ maku tũgĩgũthaitha ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ Mwathani tũkũgerie twarehe indo citũ nĩ ũgũtũhithĩra Ngai witũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩgetha gĩtikae kwanangwo nĩ cianangi ona kana memenyi. Twarathimithia kĩrĩa gĩatigara moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũgĩtheremie na ũthiĩ na mbere na kũmahe Ngai witũ ona ũũgĩ mũingĩ wa gũthondeka ũtonga tondũ nĩwe ũheanaga. Thiĩ na mbere na kũmagitĩra na kũmamenyerera mawĩra-inĩ mao ona makiugana na magĩcoka Ithe witũ wa matu nĩ twagũthaitha. Maurĩrie mbura ya irathimo ciaku na njĩra itiganĩte na rĩu ningĩ mahingĩrie mabataro mao ona mehia ma ngoro ciao tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakĩmarekeria moko-inĩ maku macio mena tha nyingĩ ona ũhoti mũnene nĩgetha wĩke nao o ũrĩa ũkwenda. Nacio irathimo ciaku cia makinyĩra no maririkana gũcoka gĩikaro gĩkĩ na gũcokia ngatho. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia na twakwĩra nĩwe Ngai na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona Mũhonokia witũ. Amen. Nĩtũkũgĩa na deacons nĩgetha tũhothe mũhothi tondũ Ngai nĩ watũririkanĩtie ũhoro wa gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũgoka na kĩndũ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte. Deacons please. Wĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani igakinya haha ngoro yakwa goca. Tũkũrehe indo citũ tũke haha mbere tũrehe indo citũ na ihenya. Karibuni. Wĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ namina oigire agĩkĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni oire tũraga mũtĩ igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũrĩa thĩna ngũgocaga nĩ mawĩko maku. Wĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Itũhoe. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani o rĩngĩ ũratwĩra tũikare tũgĩcokagĩria ngatho na tũgĩgũtĩaga tondũ we wendaga andũ arĩa magũcokagĩria ngatho tondũ nĩ igongona. Rĩu tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩyo ĩthirĩte ũgatũhe mawĩra ma kũruta na ũgatũrathima na indo itiganĩte. Rĩu Mwathani ũgatũteithia kwamũrania indo icio na indo ingĩ iria tũngĩrehe gĩikaro gĩkĩ na nĩguo tweka mahinda maya ma mĩaraho. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Tũragũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ. Tũragũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra, thiĩ na mbere na gũtũhingũra mĩrango ĩrĩa ũhingũraga nĩ tondũ tũĩ mũndũ ũrĩa ũhingũrire mĩrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Twahoya gũtherema kwa maũndũ nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na ũndũ ũcio wa kũgĩa na indo tondũ ũratũririkania atĩ nĩwe ũheanaga ũtonga
hoyanaga ũgĩ wa gũthondeka ũtonga. Twahoya ũgĩ ũcio Mwathani, twaria kũgitĩrwo nĩwe mawĩra-inĩ marĩa tũraruta ma kwandĩkwo na ma biacara, ona arĩa mararuta mawĩra ma ũrĩmi, no tũragũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na kwĩyonania, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa ici ciarehwo nĩgetha ithiĩ na mbere na gũtheremia ngumo yaku njega ya ũhonokio. Ngai witũ mwega na mũtugithie na mbere na gũtũteithia kũhunjia ngumo yaku, tondũ ũguo noguo watwĩtire twĩke. Rĩu Mwathani, twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ũmwe witũ watambũrũkia guoko, na ũrĩa Mwathani magĩkorwo matiuma nacio nĩ tondũ wa ũndũ ũtiganĩte. Twahoya hĩndĩ ĩngĩ Mwathani ũkamahe nĩgetha onage magĩe na ũhoro ũcio wa kũrehe kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagĩkũgoca na twagũtĩĩa na twerekeria moko-inĩ maku. Rĩu Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkumagara tũcoke cikaro citũ. Twagũthaitha Mwathani umagaranie na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, nayo kiumia kĩu Mwathani kĩrũmĩrĩire kĩa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, twaria gĩtuĩka kiumia gĩa kĩrathimo, ũgatwarana na ithuĩ na ũgacokania na ithuĩ riumagarĩro-inĩ na icokero-inĩ ritũ. Ũtũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ Mwathani, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Twaria kĩrathimo gĩaku kĩu gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Twakanja na twahananga mĩbango ĩgĩtuma thutha maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka. Twauga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũrotithio kũrĩ ithuĩ na maũndũ marĩa twĩtanĩtio namo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Twauga gũtirĩ mĩario ĩngĩkorwo yarĩtio kinyume kĩa wendo waku igũrũ ritũ ĩkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Rĩu twaria Roho wa Ngai atwarane hamwe na ithuĩ kuma gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha kiuga kĩrĩa Mwathani twaigua gĩciare maciaro, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩ wĩ Ngai mwega na nĩ ũratwĩciria meciria mega in details. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ tũtikũmaka, tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na maũndũ maya mothe mekĩka nĩ tũĩ ngumo na ũgoci na riri cia gũcokerera, na ithuĩ no tũkũgĩa na kĩrathimo. Twakũgoca na twakwambĩrĩria twagũtĩĩa na twakwĩra we nĩwe Ngai, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Nĩ twakinya mũico wa kiumia gĩkĩ kĩa kerĩ, service ya kerĩ, na ithuĩ tũkũmũtongoragia nĩ Chania Blessed, na nĩ tũramwendithĩria wiki ĩna irathimo na wiki tũkũhota kũrekereria maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkuĩte. Twa invite praise and worship matũlead na praise tũgĩcokia Biblia vestry. Thank you and God bless you. Jehova Mwathani kumo kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ. Ngumo na ũgoci rogũcokerera, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci rogũcokerera. Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatu nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ. Ngumo na ũgoci rogũcokerera, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci rogũcokerera. Ona ihũndũkĩrwo nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Ngumo na ũgoci rogũcokerera, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci rogũcokerera. Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgoci rogũcokerera, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioima